in the book of Zaburi igana rĩa mĩrongo ĩtatũ na inyanya na kwambĩrĩria mũhari wa igĩrĩ. Hau nĩho ndĩrambĩrĩria na ndĩrathiĩ na mbere na harĩa ndatigĩire sana. Ndaigana makĩririkana ũrutani ndarutanire sana. Kwĩragwo ũũgĩ wĩ mbere ya hinya. Kwĩ maũndũ mahũthĩkaga nĩ ũũgĩ handũ ha hinya. I told you another day, mũgũrũki ũmwe akorire my friend itegũgweta haha twĩrĩra-inĩ. So what I'm saying is that mũthuri ũcio agĩthũkĩrwo nĩ ngari yake haha Thika Road, ngari yohetwo na nati ithano kũgũrũ. Wauma harĩa nja mũndũ ũtarĩ ngari ore kũgũrũ gũkorwo kũheirwo na nati inya kana ithano, no ngari cia Prado ci nati ithano yohokire nati ithano ĩmwe cikĩũra. Yauma nati ithano ikĩũra atwarithĩtie ngari ĩkĩona kũgũrũ kwĩ mbere ya ngari gũteng'erete, kũgũrũ kwĩ hinya kwĩ ngari kũngiuma nĩ gũthiaga mũno. Akuona mbere gũthiĩte akĩrũgama akĩgĩra kũgũrũ agĩũka nakuo akĩanjia kũrigwo egwĩka atĩa. Ingĩmwĩra no mũngĩmaka mũno tondũ mũndũ mũĩ mũno tũcogothaga mũno rĩngĩ redio-inĩ na mũndũ wĩna indo, no kũgũrũ kwĩ haha na ngari ya tena ti ithano. Akĩoya thimũ akĩanjia kũhũra thimũ, ena mbia arahũrĩra makanika tamenya ũrĩa ũngĩona nati iria ciohaga kũgũrũ ici cia stand nĩgetha njohe kũgũrũ tondũ nĩciora na nĩ kwauma nĩgetha thiĩ wĩra. Nake mũgũrũki warĩ njaga na ndĩraria njaga ũmenye nĩ gũtukania ndũrũ na nũi. Kũu nĩ kũminia njaga biũ, nũi-inĩ na mbere ndũrũ nĩ na thutha. Koguo hatirĩ handũ njaga ndũrũ na still nũi, no ena gĩcati kĩho kĩna gĩkona na gĩkonia. Akĩrora ũguo akĩona mũthuri ũyũ kũgũrũ nĩ kwauma nena marasta marĩa matathambagio magũrũki na akĩthikĩria conversation ya thimũ. Akĩigua mũthuri mũgĩ wĩna thuti na ngari ya goro areta makanika ethe na tinya makĩma oke mohe kũgũrũ. Nake akĩra mũthuri ũcio atĩrĩ na nĩ mũgũrũki, mũthuri ũyũ magũrũ maya mangĩ na mohetwo na ithano rĩ kũtangĩohorwo handũ ĩmwe woherere kũgũrũ gũkũ gũkorwo na inya na marĩa mangĩ mothe warute mo matigari na maigana. Ũguo o kũgũrũ kuohwo na cigana ũthiĩ na kũu ũrathiĩ ũgetherera icio ingĩ na nĩ mũgũrũ. Nĩkĩo ndakũra ũũgĩ wĩ mbere yake. Mũndũ mũũgĩ ndakarara gĩthaka. Andũ acio rĩu no mũũgĩ na mwene ngari kana nĩ wa ndũrũ. No harĩa maandĩko maugaga ũũgĩ wa mũthĩni ndũmũthuna na ndĩmũbundithia ndũgatuĩke mũũgĩ no korwo ũtarĩ kanyamũ mondo, tondũ ũũgĩ wa mũthĩni nĩ ũriganagĩrwo na ateithĩtie kũhonokia itũũra ndaririkanagwo. But what I'm telling you is kĩo gĩakwa na mĩhang'o yakwa hamwe na hunji yakwa is to impact knowledge in you, is to impact the information in you, is to make you know the power of the word of God and what the word of God can do. Hinya ũrĩa ũkoragwo kiugo-inĩ kĩa Ngai noguo ndĩrathiĩ na mbere naguo. Ngai akĩaria ũhoro wa kiugo gĩake augire mwanjiguanie. Number 2 mũnjathĩkĩre. Mũndũ wa Bible na Isaiah chapter 1 verse 19 etiguo mwanjiguanie na mũnjathĩkĩre. Somebody is shouting it right way. Thank you no so ũguo tanĩrĩra rĩngĩ indo iria ciothe njaga cia thĩ. Simple. Ũguo ũhoro-inĩ wĩgiĩ we gũtuĩka nĩ warĩa wega nĩ ũraikara wega ndũraumana na wĩ wa mbarĩ yaũ, ndũraumana na waciarĩtwo kũ, ndũraumana na mwĩtainwo na ũraumana na kaũndũ kamwe tu. Mwanjigua na mwanjathĩkĩra. Haya mũrathĩkĩra kĩ? Kĩrĩa mwaigua mũngĩigua kĩ? Kĩrĩa kĩaugwo. Koguo hoti wothe ũrĩa ekugĩte. Mũtumia o wothe mwathĩki na ndĩrauga ũguo baba hana nĩ mũkũrũ. Mũtumia wothe kĩ? Na nyina Jimmy ũyũ ũguo na nĩ maitũ. Mũtumia wothe kĩ? Nĩ agũraga ngoro ya mũrũme. Nĩguo ma nĩ akuaga ngoro ya mũrũme. Mũtumia mwathĩki nĩ akuaga ngoro ya mũrũ na andũ makaugaga ithe wa ng'ania nĩ akĩgirio. No ti gũkĩgio mũkĩgie nĩ indo ciake aneaga ũrĩa mũiguaga. I don't know whether somebody is getting me. No tũnyitane na kairĩtu gaka karĩage tũindo twakwa no kahora gaka
Garia getu ugo kumimida. Kumimida. Kuria mari. Oyo ate kuria na niwe wa mbori. Na niwe mwainete kwa ndo na gamukingira gwa tulithie turathia. Ni icoke thutha. Coke ingihuraga hon. Na no ndariaga iria irarĩo nĩ ũyũ. Citarĩ ciacoka thutha no ĩmwe yũkaga. Na ti mũthenya. Akumia mũthamaki. Nenda kuga atĩa? Pastor Mũrĩithi. Atĩ nĩ ũkũgũrwo na mbũri. No korwo nĩ werigo. No ngoro ũcio ũkũgũrĩte. Ndũrĩ wamĩgũra na kũmũigua. Hakone kongi wĩtanaga saa. Arumeni twarithio ũhoro wanyu Sunday. Njĩkai ũguo. Mũrĩ muona irimũ gũkũ thĩ? Akwa mũndũrũme rũgama. Kenya atumia irimũ. Atumia mona irimũ mũthĩ. Icio irarũgama. Icio irarũgama. Icio nĩ irimũ irũngi. No ikĩgagĩra ha. No ikĩgagĩra ha. Ini mũndũrũme ũrĩkũ mũrona mũnene gũkũ ekũmwasi. Mũndũ wĩna hinya. Mũrona gĩthuri kĩega. Hatirĩ gĩthuri mũrona kĩega kĩihũrĩtie wega. Enda kũmuonia irimũ mũtinyonie kĩmwe. Acha oka kareshu. Kede muonie kĩrimũ. Igoti kĩrimũ gĩkĩ. Ini kanyamũ karĩkũ kana ta kanini. Oka kamama, oka. Kuja. Oka wewe ina kana. Manyoka. Kuja. Nenda kumuonia arume. Mũndũrũme ũyũ tarora ũrĩa igana. Mũndũ wĩna hinya. Ĩtiguo. Na ũngĩmũrana ona wale titinjo. No mũkore akĩrĩrio nĩ karĩa karoka. Ukatu. Acha kuniogopa. Tarora ikanyamũ gaka. Nditikanyamũ ona ikiwa igũrũ ndeng'ere na ko ũguo. No ũyũ nĩ ekũrara akĩrĩra ũyũ. Ũrarĩrio nĩkĩ? Arume nĩ mwanjia kwĩra thĩna witũ harĩa ũkoragwo. Ũyũ angĩmenywo harĩa hinya wa mũndũrũme ũrĩ tondũ ndamwĩrire Sunday mũndũrũme ahana Ngai. Na Ngai ndarĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga arathimane. 1 nĩ kũiguo, 2 gwathĩkĩrwo. Ndamenyaga kĩhingũra mĩhuko. Mũndũrũme angĩnyihĩrio nĩ gaka tu. Na ikaraga gĩthondekagwo cati. Na gwĩtwo ndandi na tithĩ. Na gakageragia gũkũhahageria tondũ tancio no mĩage rĩngĩ. Ũyũ nĩ mũiganu gũikaraga atarĩirio rũcinĩ ũkĩrakora M-Pesa. Nĩkĩ kĩho ũyũ atetĩtie. Akokĩragio nĩ kĩring. Akĩrora nĩ breakfast. Ngiri 2. Kĩkũrĩaga kĩ? Ngiri 2. Breakfast ya ngiri 2. Aikaikarĩte rent. Aikaikara akorio nĩ kĩaroneka ndelo. Kuoneka ndaugĩte. Kuoneka ta akoyo igũrũ na gũtwarwo handũ. Na hĩndĩ agenderwo marĩtwa sweetheart. Ndaga mahĩndia. Kĩndũ wa ũyũ. Na sweetheart. No ambia tuĩka mũremi ũyũ atige gwathĩka na ariganĩrwo nĩ mũrũme. Nake mũrũme nĩ kwĩhereheraga. Ngoro ĩno na mũhuko ũrĩa ũrarĩ free ũraumaga M-Pesa ikahingana. Ũngĩkorwo mũndũrũme mĩhuko yake kũremerwo nĩ ĩhingaga rĩ. Ngai angĩigua atĩa mũremere? Ndakakũhe ũhoro na Ngai na mũndũrũme. Mũiguaga mũthiki ũyũ no arĩe mbathi ĩthire. Mũrũme mũkora mũcindana mũhiki. Nĩkĩo ndamwĩra irimũ irũgame. Ũiguaga pipi mũndũ nĩ akora mũgũnda na wetarĩ no andĩkwo mũhi. Amũrania na mbeca mũhigi. Nĩ ma. Nĩka nĩ tũkĩre mwana mũru.
Ugakora mundu aikaraga kanyumba gacigo gatari nginya riri akoma kitanda chini no kwa muhiki kuri nginya ndaboneka. Niki githiaga hari arume. Ngoro ya mundu me yathikirwo ri ni guthie thiaga. Na ngoro ya mundu me yathie ri ni mihuko hingukaga. Ni bithino yakionagiriria hari athikagirwo. Oguo niguo Ngai ekuga. Mwajigua ri simple. Na mujathikire ri. Muri ukiragio ni M-Pesa. I don't know whether you are getting my point. The moja kile nakera kana monyite. Na gutiri mutumia muthaka guku thi. Otora Ngai atoraga muthio madora thaka. No kore muthuri utigete mutumia hana riwa. Na kamutiga Lavington. Wonaga kingira mukuru kwa jaka kwa muhiki na mwana ugo tondu Maria maria meja. Aragara Maria ugo. Toko ne kwa igua. Na demo hekaruka no semina atumia Saturday Sunday tunatumia guku. Ega muheruka no handu twaikaraga haria Alvin aciareirwo. Muthenya umwe ndathire kubaki ngari yakwa. Mukimenya no waumire ngari. Akibaki ngari. Nacokire ngari ithatu. Igere ciara na bodyguard mabouncer cigethie. Egetigara imwe. Muthuri ucio akiuma tugitwarana. Na ndi muonaga news-ini no waziri. Tugitwarana uguo gitwanja gichumu. Kimaka Ngai. Yani areho ni security anyongoe handu aragerio wega handu kro pole handu kro speech ya ira donero wega ni orarumetwo ni acio no gwe kundu ainuka akego we beso githie tu korwega tha one waziri akaga kurora ya kirereshwa akarora zima shoshoro. Are you getting me? Mwajigua ri na mwajathikira ri toria ngoro ya mundu methomagira he mutumia na agatungirwo nyimbo na Biblia kauga riria Israeli maremera Ngai akamahugukira koguo horo wakiria kumuneaga ni heria no thwe otweria mandoko no muthiaga ni believers classes riria Ngai anarathima mu Israeli ni hindi na yothe me hamwe riria ehia akamahugukira hano hatumaga muthuri atiga gwake gutari cai gutari sukari gutari macani gutari ke kurio kana gatiga 50 na gakomiga ku no kuoyo utomiro igiri giri na rekene we mushongi kwemuka tiga igotire mukiuga Ngai arathimaga andu aria matara hano kuniki ni kuragirwo kwa muhiki mushongi kwemuka guo. Mutura murage Ngai rathima kana matara hono kuniki wathi parking cia bana kuo kwe ngari nyingi tweta na harambe goko ndora matara hono kuni waruti gukira honoki Ngai ni aroragia ngoro yake hari ari atheki kana mathekagira mugambo negotera gumuhiki muthaka gukombo mucomi nikierire Hosea yokahikia mu maraya gukigia no hiki between prophet and prostitute. I don't know whether I'm teaching you something difficult. Wega wa Ngai turathima gwari honoku. Hey! Principle of success does not come from salvation. It comes from obedience of the spoken word. I don't know whether you got me. If the principle of increase is giving, you give, you receive. No hand wa kuaijo na siaginyerera murango wa salvation ya Cornelio Dware crusade. It's giving, obeying a certain principle. Nikiona gatona harabe adra matara noko okara emuru ko madana moku enda madani ekwande ata madani moku ga kwande. Okay, sawa. Daramenya kinya ne kwate. Kwa thira harabe. Arume murugi ugo mutikana gatona ni no kina ne marugi. Muthuri omwe akiruga maharabe kanitha toyo. Akiuga don't fear. Don't fear even when there is a problem. Because there is this guy
This guy of the Bible. What is the name of this guy? This guy who tempted Satan for 40 days. The guy who tempted Satan for 40 days. What is the name of the guy? Jesus. Yani mundu tararirikana. No kanitha wothe niwe wekirire ici. Wiki. Kwaja ugire atiriri. Ati mukwendaga milioni cigana. Kanitha kiuga 16. Na mwanete cigana 4. Harambee ni athira. Harambee ya? Tenda uchigue kindu kimwe. If you obey his spoken word, that's principle number 1. Ohoro wa kuhonoka na uthingu ni matu-ini igatuhingurira. Tuheo muoyo thutha wa muoyo ucio ngicarikitio uyu. Kuhonoka gutigekwo muoyo riu. Wambaci twathie na kuu guthinga na kuhonoka ni kuikaigirwo aria aganu matonye kitchen aria athingu maheo muoyo no twi guku. Principle of success is obedience of the God's principles. Na nigetha ngoro ya Ngai itwarane nawe no kinya korwo hana muhiki mugi uri omenyaga uri kunyita mundurume nigetha turi ariaga kire mundurume agukomaga kogo tone kirimire mundurume wothe wi haho kigwatirirwo ni muhiki mugi no wathira tondu urimu wa itu warume tutikaga mathabu wi kwendwo na watorio na tamenya witikika yahana mundurume augaga uguo nie mwajigwa uguo tu niki mundurume kiho nie mwajigwa tu uguo tu tarora mabura kanyara kwira magi nie ujigwe tu au jathikire nawe yokomya mimi mwanaume uguo tu principle number 1 urenda kurathimwo yindu gikiongo ndumuhuthu wejigwa chako gathike nawe maguthondeke just that nemera ina na tawadi ne manonga die ile yo niwe akora mo programme tena mo mwira mo kira kora sheko aikarebe yes. Did you hear me? Kitumi giako kwira wathikire a spoken word torire ke yaruga waigua na wathika. My question is niki gutumokue ngoro ya Ngai mundu akuaga ngoro ya mundu naki. I wish mundu mwana wa ciri hanini jigwa kata makiuga ara maragacia wendo ati ndakuonire kimis a bit te ngoro ikiruga bit mwende ahugire. Can you imagine ati ngoro kimis niki kiukionago ukithikaria iria ndaci makini na waugaga kinya ati macamanire na muhiki ucio hindi ya ronino aurero okene matatu ya iyorete agikarira kiero kuma hau ni mukona umuthi in the name of matatu being full nekiki ugithia na mbere tuonana wa miss a bit ni ati okika ngoro ya Ngai we Ngai ahane ogwo mundu hanage wendo-ini nigetha kwira riu kumana na utwe deal na wira waku na mutigiro ni kujigwa na gwatheka na niko negere simple tondu hari undu mwandiko maugite Ngai kuma kiambiriria ndombire thi na ritwa riake ujigwe wega haha Ngai ndombire thi na ritwa riake ombire thi na ke na kiugo giake na nikio ndirenda mubundithia horo wa hinya uria wi kiugo-ini mungetigira kiugo na mwetigira mwene tondu kumana na hau ni uria kiugo gikite kiandikikite giekwanjia gwikika tathomera Pastor Lilian verse 2. The 41 that 8 verse 2. Kuinamirira jerekeire hekaru yaku theru. Kuinamirira jerekeire hekaru yaku theru. Jokerie ritwa riaku ngatho. Jokerie ritwa riaku ngatho. Ni undu wa utugi waku. Ni undu wa utugi waku. Na tondu wa wihokeku waku onaguo. Na tondu wa wihokeku waku onaguo. Amune kunenehia unenehetie uge waku. Tathikirirai. Na nekwenda mundu na Biblia githokwa thomera still. Amune kunenehia unenehetie uge waku. Kuri maundu maria mangi maritwa riaku mothe. Igwa hau aha riu tora. Amune kunenehia unenehetie uge waku. Gukira maundu maria mangi maritwa riaku mothe. Haya, reka tugwe Biblia githungu. Anybody with English Bible? Can you read from me? I will bow down towards your holy temple. I'll bow down towards the holy temple and praise your name. I praise your name. For your love and your faithfulness. For you have exalted above all things
You have exalted above all things. your name and your word. That is not the version I want. You have exalted your word above your name. Who have that version? You have exalted your word above your name. I will worship toward thy holy temple and praise thy name for thy loving kindness and for thy truth, for thou hast magnified thy word above all thy name. Kiugo giaku makeria maritwa rekaije muonia hinya wa kiugo aikora rauga wanjigo na ujathikire ni uriria gaitwa njaga kiugo kiu keigoro waritwa peka ndiranyita guo maundu maria nie njikaga nimo matumaga ngiaritwa no wira uria ndiraruta ha riu tiritwa riraruta ne kiria gitumaga hagiaritwa koguo aria njugaga na njikaga we hinya kweretwa. Are we getting somewhere? Gaito bire the na ritwa riake nekanu atumuraga kauga nekogiethe nekogiemete ogwo ugagare nature na universe igathondeka kindu gitagwo muti nikio gikuo korwo universe ni yangatheirie ngai ire gotingire mete ona muthe ngai no akirietaga in your life na rirarauga kugia kena resistance yakagia hore efingaga uge oria nikia kiuga thiini waku kugia roe gotingegia tonjo ene ciaregire itingiokire. Am I teaching someone? Yes. Gai nao kai wa kiaro kamilo kwa kiuga nekogia irema nechege atheka na nithi noro neno akone kugia kirema ni haha hagaikuruka na thi haha hagatheka gutigwa igoro na hakababata nechege athekira kiugo ndiathekagira ritwa inyo mwaigereira ritwa na morio kage kanania akiuga tiare othe majetaga mwathani tiaria maregeire ritwa-ine no ni aria mekaga oria nie njugaga. Nechege atheka hani hagia roe hakegea ni hagia mete hakegea nechege angathirie gotingire mete gotingire joe gotingire irema tacothireria maisha maku akora kuri indo iragare ne kore resistance ya mugambo okiuga ne kiariti orete receive your healing. How can you be sick again? Agirona wakoro kama kiugo kiu na warerie merimu na mera ndo ametunda yake kwandikitwo ni ndahonire ni moyo ndimura kaundu kamwe hendera koma mara mothani rira mugeragia hatira handu Jesu alire shaitani in the name of Jesus go asha mothani amuririkanagia uria kugitwo amuranyira merera akamura ehe ni kwandikitwo nimurajigua ni kwandike amwira ni kukugaira thi akamura ni kwandike akimutwara hekaru-ini haria iguru akimura witungumanie na akimura ni kwandike rĩrĩa ukamenya mandĩko no gatiga cindwe nyingĩ. The one way to do away with the cindwe pepo rishwe nĩ rĩrĩa ukamenya scripture tondũ kiugo kĩhinya atĩ ambararĩtie kiugo gĩake gũkĩra rĩtwa rĩake na wĩtĩkie nĩguo rĩ atũmire Musa Misiri na kiugo kĩmũrathi ũngĩrĩre andũ yondehere andũ akwa Musa kamũra sawa nĩ ngũthiĩ ona nĩ ndona mwaki ona nĩ ndona ũrĩa weka nĩ ndarekia mũtĩ watuĩka nyoka nĩ ndanyita nyoka yacoka mũtĩ no ndakinya nguga ndĩũ kuga no kĩrĩa Musa ndimandaga nĩ nature ya mũndũ tondũ mũndũ ndaga introduction na mũndũ ndaga kũheo rĩtwa oragia Ngai atĩrĩrĩ nguga no nguga ndatũmwo no nake Ngai is like tigana rĩtwa watigana na ũrĩa njĩtagwo is not wathi uge atĩrĩrĩ nĩ andũ werwo gĩre Musa kauga no tũthumbũrane na boy ĩrĩa ĩkĩenda rĩtwa rĩa mũndũmi nake tondũ kĩrire kiugo kwĩ rĩtwa karaga rĩtwa ona nderire Musa we no fainara mũrire nĩ niĩ ũrĩa ndũire ũrĩa ndũraga mau nĩ matharau mũndũ no akwĩre ũguo ũmũrie wĩtagwo tapĩra nĩ ndũire ũrĩa ndũire yuge nĩ ndũire no ndakuonia Musa ti rĩtwa rakwa rĩrathiĩ nĩ kiugo gĩakwa. I sent my word to heal your disease. Forget about the name. Mwathani nĩ agocirwo mũno nginya ici atunyani ona itharia nginya rogi
mwathania rĩu wega nĩ tũtigane na rĩu twambĩrĩria gwĩka ũrĩa mwathania tũtiganĩte na mawĩra ma gũtema hihi na kũraihia rũrĩmĩ ũguo atĩ nĩ kũrikĩra ta mũrimũ wa kũhaya na ũndũ kĩndũ thĩiniĩ gĩkanũrwo na igũrũ rũtagwo nĩ hika irorete harĩa igũrũ irorete ikiuga ti itherũ ndacemania na mwathani nduĩte thĩno tarĩ yakwa rĩrĩa ndamĩrekirie rĩrĩa Ngai anjĩra thaa cikenda cia akĩnjĩra waitherero ũkĩra no werire andũ Ngai etanaga maita matatũ tondũ no nginya agwĩte matatũ waitherero Ngai ndangĩtana rĩmwe ndirĩ na thĩna na ũguo na ũira ona ndĩ ũira mũingĩ biũ. But my question is, are you a doer of the word, or you are just talking? Nĩretikia tũrakũra na ithuĩ thuka-inĩ cia kwa ngoma tũraumagara na ithuĩ kuma kware cia kwa ngoma twĩhumbĩte kiugo ta Musa. Ta imagine Musa ndungata ya Ngai agĩtuĩkania werũ wa Midiani atoĩ atũmwo nĩ mũndũ wĩtagwo atĩa? Am I preaching to someone? Musa tuikitie werũ wa Midiani acoka Misiri no menye Misiri ĩrĩa arathiĩ already no wanted. Thigari cia CID, FBI, CIA nĩ mamwethaga na kesi ya mada no mũgambo wa mwĩra thiĩ no ndanamenya nũ amũria no mwĩra nĩ ũrĩa ũtũire no nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra huge-rĩ nake Ngai ekĩrĩire kiugo gũkĩra rĩtwa akinya kuo akĩhotana akinya kuo arĩa akorire matiaririkanire nĩ ũrĩa methaga tondũ ngĩgathĩkĩra kiugo o ũrĩa ndĩrakwĩrire ũrĩũkaga matũhũhũ nawe ũkaririkana augĩte atĩa in every scenario koria augĩte atĩa atĩ mwena wa ũrĩa ũgũkaringĩka andũ 10,000 mwena ũyũ ũngĩ 10,000 na niĩ ndĩhande ũguo nĩ ekĩrĩre kiugo gĩake nĩ akonfirm kiugo gĩake andũ aitũ niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda mũmenye rĩu niĩ ndirenda mugage wĩtĩkio watũmwo ndĩrenda mũmenye na mũmerie nĩngwĩtĩkia Ngai mwena hinya wothe anga nĩ ekire atĩa nĩ okire na agĩthiĩ agĩikũrũka ta rimbo wĩtĩkio ũcio na thĩna ĩtwa Apostle Creed no tiga kũmiuga memerie swallow it ndĩkona ciana cia Sunday school mwathani agocwo Bwana asifiwe sorry mwathani akumio sorry praise the Lord Gĩtagwo Francis Garoya na ngwenda kũmugĩra basi amugai sorry Johana 3 nĩ mũndũ mũtukanĩre tondũ kaũndũ karĩa rutĩtwo nĩ mwari gatirĩ thĩinĩ amugai nginya gakĩgetĩra mĩhera wa mugai ũkaigua kauga wa mugai ti wa mugai nĩ amugai wa mugai tondũ ũrĩa endire kĩrĩndĩ gĩa no ti wa mugai kana kau kauma hau ũngĩkorire kĩgekugagatio tondũ nĩ memory verse karutĩtwo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kanitha kũruta information mabuku-inĩ ĩkĩingĩraga thĩinĩ wao nĩ kũmenya Ngai akĩingĩraga thĩinĩ ũira nĩ tũkũruta wĩtĩkio watũmwo tuge declaration tũrute mission statement tuge ũrĩa wothe tũngĩka no ngoro-inĩ citũ-rĩ tũkorwo nĩ tũĩ kĩu tũrauga gĩkuo. I don't know whether you got me. Kiugo kĩu wakĩmenya nĩ ũguo Johana 1 ĩndeithagia wega mũno kũmenya Ngai we mwana nĩwe ũhoro ũyũ na rĩrĩa Ngai arauga ekĩrĩire kiugo gũkĩra rĩtwa-rĩ nĩ tondũ nĩwe kĩo nĩwe ũhoro na nĩgetha ndĩkie kũmũbundithia hanini ũrĩa ũhoro ũyũ ũinkanĩtaga ũrĩa transformagwo kuma rĩu andũ na mathomire hanini maũndũ mangĩthomithagio na mũtumia ũyũ atĩ ini rĩa mũndũ nĩ rĩgarũraga cukari to fat warĩa kĩndũ kĩna cukari kana ũnyue soda nĩ wĩra wa ini gũ-convert sugar to fat na nĩkĩo ngiuga nĩ ũracirimu na nĩ ũranyua soda no ũkũnora bado haya nĩ tũrĩ nyamũ ĩtagwo rwariũngũ wĩra wayo nĩ gũcenjia glucose to glycogen nĩguo mugaga glycogen to what no glucose to na wĩra ũcio rutagwo nĩ kega ke mwĩrĩ
no we hatira handu ukorite kindu kiu glycogen kana glucose ukorite kindu we ndira wale agakima kana kanyama wathi ikara thi handu bare ya kanyama kau konaga na yoda bara oria gacabaci handu hau mapate na kaguku makahituka haha bare ya gatunganaga nayo na guku gagicenjio gagetunywa vitamini gagetunywa D na E na A ikeneagwa mwere namo matigari makiuma hau maguku mugitungana namo na uri nyitaini ndongetekia kuhingo mau machoma kana tiguo ni bara yagira na guku thithi kindu kiu kiuma kiega gigecenjio kuma ni ndakana no kinya kiugo kiega ikira thithi waku gikanja gucenjio gikanja kuruta wira torarutagirwo irio nigetha woe kira gigutoria muoyo gikuhe authority na command oria mothe nigire tamutigiro hoti wothe watigirwo kundu watigirwo bible-ini watigirwo hari wewe wathomo woe system ciaku cenjia mabuku na maandiko na writing to action and activity and the power of the word. Hey, tawasi ya kwa Yesu na maandiko na hamwe kama hari huko anero ni shaitani roga hari akiri shetani ke kwire mugira wakwa ni wa Olympic kwa Yesu na motho huko kwa ta merete kiko kwa to ikiko na megoro wa hekaro kiri shetani toka toge kwa cha uone uraikara muno ore kuri ngetho ukara na shetani na muratire maandiko marauga ni agatumaraika makonirira ni ko marauga no mutinora we hori ndarakuithiria Jesu supermarket-ini ndaramura aroge supermarket-ini sa James ndaramura aroge mutiguru ndaramura aroge horo ndaramura aroge kirafu tondu muru wa kainara hujia cia Ngai arenda kumurugiria hekaru-ini na tondu komanera gutira reka megutumwori ni jamberi kethi muno wa hekaru andu makiuma magarage kionja hau kana mwiri na kemeraga gutio mwathani wanyu ahurukire ore mwathani nyaruga aucio mwathani au na saitani kwira nyaguthi ndaga guconorera kure toyi ona guo ndetaruka gotakinyite ceraini ndetaruka wakinya ore waikira komata guconorera kiharo toyi ona kiratu gitutumukaga we bara nerere ukirie gukinya nigetha thoni cioneke haria andu aria marakumenya na aria makwiyura we ihuragia ndire koima ndire gakuka na nikio shaitani arera mwathani haica hekaro-ini kwari nyumba nyingi muno kia mutwarire no arenda kumuconorera haria tindaga arenda kumuconorera haha naina no horo ria aragia nake kiugo kiria ari nakio thiini wake akira shaitani ni kwandikitwo ndukanagerie mwathani Ngai waku shaitani thie tiga na maandiko makauga akimweherera na nikio kiugo kia Ngai kiraga kuhereria Jehova nake shaitani ni akumeria simple tokaite munie ni ndanda andu atatu haha Bishop Wachira rugama haha rugama Bishop Wachira ukata basi hapo utokothira ukata basi bishabashi kama one Jehova kama tu Jehova na kemo ndio mwenye kimo sio Jehova ona kile shetani kama na bora yake tabasi ya tabasi mutake hinya kinya iwepo uko niko shetani na tamanti moto yo mathina gwake mathiri maroni merimu tarathira ageririe kuhoya na kuhinga na guthie huruma ndari handu atathiite deliverance tatiraga kwa murithi na kura kungi ni mundu ugietwo ni ngoma maandiko makauga mungikinya na ngoma hau ri ja utitoke gieka muno we koguo tatikatetwo kuhereria Jehova the more kana kura Jehova riri o no gwarathia kiboekaga ona ni mwakinya akora oguo tu kuhereria Jehova shaitani ucio tondu uyu matingikira nyumba imwe na shaitani you hear me oto muhuthu muno tondu horo ria tutikitie thiini waguo retwa riake ni nyumba njake muthiririko yakitwo ni kiugo giake ukareke retwa riake ni nyumba njake ukigiana na ngoma haha cindwe wone ni kuoma wehike wone ni kwarema wone ni gwathuka retwa riake ni nyumba njake muthiririko yakitwo ni kiugo gikauga hau thi na watheru morera kuo koguo he handu hakinyaga mundu agacomoka we goko tonyete kuo uria gukomereirwo na ni wakinya ni acoka
hatukora gwo ndungi ona rĩrĩa twarĩ ihinga tegereire mũndũ aroraga na kwao ihe icio igacoka na mũndũ ũngĩ ũkinyĩra kwao magarũgĩrĩire gũkũnyotera ũkauma rĩrĩngĩ na mathĩna marĩa twĩna mo nĩ kuma niĩ tondũ ndarĩ roho ũcio wa gũcogotha biũ atĩ niĩ ti kwenda gwakwa nĩ kwĩrwo nderagwo nĩ maino andũ ũkathi na kinuthia nume ihĩ nĩ megũcihũra na tondũ arĩ mũini kuma tene getha tũrĩgũtwo kũmaruma makarũgama harĩa hanene ũguo makanjĩra ciume cio katũhũre na niĩ ngathiĩ mbere yao nganja gũtunga tũrĩmbo ihĩ cia Karonga ũkaimwanio mambo na ihĩ cia Karema na ngaciĩka gas kegwere ihe icio igacomorana nani niĩ njoya aya nĩ toko nĩ mararũa ngĩhũgũra matirĩ ho ngatwarwo ngaringio rũĩ rwa Roriondũ ngaikarũkio ha mũthũngũ ngatonya gwitũ ndatonya ikarũgama mũrĩmo ũguo inoteire cikaruta tũhana ndũkanathiĩ kũrĩithia na ndũkanatũmwo gĩthĩi ĩyo nĩ mũkana wa ihĩ cia rũraca nĩ more no rĩrĩa rĩothe ndĩ mũciĩ ndĩ safe no nĩ kona ruo ingĩgathiĩ kũrĩithia kana gĩthĩi ona wora menya rũtegeragio nĩ ngoma ikara kwa Ngai rĩu ti ndogĩthiĩ kũrĩithia na gĩthĩi muonanagĩra na gũkũ Ngai amũrathime ikara hivi ũndũ mũhũthũ mũno waikara kũu kiugo-inĩ nĩ ũguo ũndũ ũtigokinya atĩ nĩ ũkũhitha thakame-inĩ ya Jesũ gĩkĩ nĩkĩo kĩagia ahonoki angĩhotũma wona mũirĩtu wakwa ya wa yuthi akadaika cigana ona kamuona mwana akira kile na ihuo kĩnĩaciara ti kĩndũ kĩngĩ ti kuma nja ya Ngai mũndũ ũcio nĩ mwega nĩ mũhonoku thĩna wake nĩ kwĩhitha thakame-inĩ hau nĩho thĩna wokĩte ta mũndũ wĩhithĩte ndarĩ gĩkindĩri nĩaumĩragia mũtwe no maroka aikaraga ũguo gĩcokaga kĩrekanoka ĩyo nĩyo karata ya kwĩhitha thĩinĩ wa psychology gũtirĩ gĩkindĩri haha araumĩrĩra ũguo nĩho tambira Jehova tambira Jehova tambira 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 Jehova mawoko mawoko